Nĩ matigari ma nyũmba na indo cia ikaria ya iria ihobanĩirio nĩ mwaki mathaa-inĩ ma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Nĩ nĩmbi cia mwaki igĩtiga ikaria ya heho-inĩ, ũndũ ũmwe na kĩeha gĩa kũrĩa mekũrora. Bamĩrĩ makĩria ma 20 igĩtigwo itarĩ na ũikaro, ũndũ ũmwe na kũhũirwo kwa imwe wa indo cia bata ta nguo na mabuku ma ciana cia thukuru. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ nĩ mwanake ũikaraga nyũmba ĩno haha tũrũgamĩte. Wambĩrĩirie mwaki ũyũ nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ marahĩtania na mwendwa wake. Akia mwaki nĩgetha nake eyũrage. Rĩrĩa akirie mwaki rĩonire ekũhĩa, athire akĩhĩaga na ng'ong'o. Ora atiga mwaki ũgĩakana. Na athiĩ biũ, ona ageria gũtengerio nĩ andũ aga. Kũringana na ikaria ya mahotire gũthara mĩoyo yao na ya ciana, ũrũrũ wa nĩnĩmbi cia mwaki ikĩmahota kũhoria mwaki ũyũ ũrĩa ũtambire nginyagia mburoti-inĩ iria marigainie. Tũũririe twĩrorori-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩraserve kaunti ĩno ya Naikuru, na wamenya kaunti ya Naikuru rĩa igana, na ngari ĩyo nĩyo ĩraserve kuma Naivasha kũrĩa rũgongo kũrĩa flyover ĩthiĩ nginya Narok ĩcoke ĩthiĩ na gũkũ kũnene kũrĩ Nguru na kũu guothe. Tũrahoya kaunti ĩno ya Naikuru ĩtĩkĩre kuongerera. Mũtino ũyũ umanire nyũmba-inĩ ĩmwe ya mũndũrũme ũmwe kwendaga kwĩruta muoyo na thutha wa igeria rĩake rĩa kwĩyũraga kũringa ihiga, ethara na mahĩa ma mwaki. Akiuma nyũmba ima mũheu no ndiramuona menye kana nĩ ahĩire nĩ torire, na rĩrĩa nyumire ngĩtua ndacoka nyũmba gũthara ciana, ndaigua ũrugarĩ nĩ waingĩha mũno, ndoima ndora niĩ no ciana tuhonokirie, gũtirĩ kĩndũ hotire kũhonokia. Nĩ kumana na mũtino ũyũ aikaria aya mathingatĩte thirikari ya Naikuru kũigithia harĩ ngari cia kũhoria mwaki, gũkũ makĩũria andũ wendi mwega kũmateithĩrĩria na gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba. Mũndũ kĩrĩa enakĩo hutio nĩ Mwathani atuĩke wa gũtũteithia, tondũ tũtirĩ na gwa gũikara, tũtirĩ tũrĩrara kũ ũmũthĩ, tũtirĩ tũrĩrĩa kĩ ũmũthĩ. Rĩu tũrahoya andũ a wendi mwega marũgame na ithuĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Industrial Area gĩcigo mbunge kĩa Njoro, kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.